Mwamukeri magongo na mandwairo Good morning, how are you? How are you today? How are you today? Very, very fine. Nakio Bazu tena problem. Bazu ya sawa. Bazu na nikakura di metabu ni akamemeka ukamuge muthikeria kohana atia. Asanta. Omothe tona mzima nyarari ya Afrika. Nagakwira karibu sana. Welcome. Karibu sana. Kule gefaraja no bwira merci beaucoup. Yeah, merci kokobua. Atwa tashokera igera gefaraja. Merci beaucoup. Lewa wone kuga atia. Thank you very much. Na kuwa kuga thank you very much na gesaina. Aking hao tinka. Aking hao tinka. Okera rege. Aking hao tinka. Rege. Diraswa okera rege. Dora mwana oge. Kema vai. Ukora thank you very much. Sobara nagate. Wawe. Nagate. No lo udire sua. Tia shole. Ti ashopoleng. Ne sobara nagate. No dire sua wega. Sobara nagate. Ukora thank you very much na kewalia. Ta. Hufuruteka. Kapara. Asante sana. Dia kana ni wako ladi metabo ile. Neko salama. Dia kuona kura mathako ine. Riu ni ndirakire kuria Olympics. Yes. Kugwira bururi wa Kenya. Kuria Tokyo, Japan. Makiria ni undu wa ngoga iria ciragiuka guku bururi-ini na nimareketie gukorwo magikinyia ateng'eri aingi. Yes. Na no megugiuka guku mitambo-ini. Thini wa Enjoy Party Time every Saturday. Yes. Ngecokeria Kipchoge Gathe. Eliud Kipchoge. Mena Helen Nombili. Mena athaki a guku Mike Tyson. Ateng'eri a guku othe. Ateng'eri arama hotanire maetwo riri. Na kuri maraikagia kahiga kagathie chwa kahiga kagaikagio. Ti kahiga wa Kenya uria wikagia timu etagwo Julius Yego. No danagithie thini wa finals. Ni arahotirwo ni Messi. Messi ndo wa muvira arathire PSG arauma Barcelona. Messi no wake wa muvira wa maguru. Arauma Barcelona arathie kuria PSG Faraja. Paris Saint-Germain. Arauma kwao. Marahitania na aciari. Icio ndungeithiria cia muvira tigana nacio. Arathakagira kirabu fulani. Arathie riu kungi aragurwo na mbeca citahana. Riu ndagacoka kwao. Aragurwo na mburi. Icio no rehaga pole. Gaka gathenda ngwira. No rehaga pole. Undu gutigira ni ndanyita ora guikarite. Gakahora. Yes. No riu reke tucanjamuke. Na riu bebe no thire ku. Bebe no handu thire guturugamirira. Reke thie turugamirire. He kuria mwena wa Kanyoni. He murata witu arikite kuruka witagwo Bwana Mukundi. Reke thie turugamire mwena ucio. Na ithuĩ tunyitire mwena wa murata witu wa team Canjamuka. Na akinye pole cito. Mwena ucio wa Kanyoni. Na family ciothe bari ya Mukundi na aria matigitwo othe magie na thayu. Na ithuĩ haha tugicanjamuke. Neguo. Kwanyu kuhana atia? Gwitu ni kwega. Yes. No riu baby top ngoro umite githogoro no ni ngoragwo njigite kuria njikaraga very private. Yes. Chini ya maji. Especially ni mwena uriku because it seems as nyeba itikomborekaga. Asa reke njikare de private. No wega kwihitha. Ona ni ngoikara de private jet ogora ikara nawe. Ogirikara it. Ndiugaga gura kuhana. Asa weri uthugo no iku uraire ati tukiwe. Atothe ni moe ku. Ni ba kuothe. Ndungihitha. Haya ni ngutaitwo gutire mo. By the way. Ndungihitha. Na ni horo wa kuyanikaga. Tondu we uhinde Facebook. We kuria thugo no i. Express. Abu Dhabi. One. Asio Facebook. Twakiuga ni haithuru. Kizangira. Yes. Kuria thugo no ipasi kwero atia. Kogo tina problem ko no heho. Ai urauga atia. We irata taita we. Heho. Ne njokiria rucini gugikia. Ni thire kuya murengeti ungi. Waigitwo hau ageni. Ni twahana na. Ndeyongerera. Ndekunika. Ndacoka ndaigua heho no iraninga. He murengeti hau ageni. Oye to hau ageni. Ucio ndahutagio. No koragwo wi mutheru gukira witu. Matheno kwa andu matahuraga miringiti. Ni batie kuhurwo. Hurwa niki. Tari wakuwirega kuhura ri. Waki.
Uraho murengeti kiwatho ri hasa kiwatho murengeti ndagwo ni kuhurwo kiwatho hasa kiwatho murengeti wombitwo ukuranie nawe kiwatho ndio njokeria ndongera murengeti ndaigua ndaigua heho wauga uyu wagenire giuke ndaigua no iraingira ndacoka kuo ndoya igoti ndekira igoti na furana ya gito ndakoma ndaigua tuguru no heho ndauma ndekire atu cia raba ndacoka toro urakoma na iratu neho na mathogithi ni ungikirire thogithi nyuma nacio ngwarukitie wega muno maregiwom metagwo legwom ciarä hau cia majangwa ndaciguthukira ndaharukia na iratu cia raba niä ndeumbika kaheho ri heho ĩraria na kũu nja heho nĩ kwaria kwaraga wĩtagwo mweria nyoni mweri ũndũ endaga itheru ikaranga gĩtha gĩa gũkĩra gĩtigĩkinyire no rĩu nĩ wanyitie karugari kidogo ndakorwo ndanyita karugari rĩ nĩguo kĩnĩ gĩtha gĩa gũkĩra gĩa gĩkinya ndakiuga he thiru eke ngĩũkĩre sister ya majangwa rĩ nĩ egũkĩrĩte tondũ atũire gwaku nĩ okire ithe ndiakũra nĩ okire na hagĩũka nena kahĩ gake nĩ karokire kena mĩaka 49 ndwatigĩte gokĩte niĩ ndatigĩrĩire rĩrĩ majangwa oka uyu sister oka uyu sister wa majangwa kahĩ gake rĩ nĩ kamũbuatire tondũ ndĩrerwo gwĩkinya kĩndũ mweri wa 11 rĩ nĩguo tũgũkũngũĩra mĩaka 50 yako nĩ gabuatire nyina mwana na nyina reke mendane maikare ũguo karĩ o hau ona gaũkĩrĩte tene mũno ona nĩo manjũkire ndaigua makĩruga ngima kaĩ meoeire mũciĩ aca marĩ o kũu no majangwa ũyũ rĩ ũmajangwa rĩ nyũmba itũ ĩhana atĩrĩrĩ tondũ nyitaga ũrĩa ĩhana haya rumu ĩ ha gũikara thĩ ha hena kametha harĩa sitting room hena kamũrango gathiĩte na gũkũ mwena wa right ka majangwa hena kamũrango gathiĩte na gũkũ mwena wa left gwakwa na rĩu gwakwa rĩ nuthu ya gwakwa rĩ nĩ riko muthuri ndagĩikaraga right koguo na makĩruga rĩ harĩ ũndũ mangĩnjigĩra thuburia ũrĩa igũrũ manjigĩre thuburia ng'ong'o ngomete kana nda ngomete na ngara manjigĩre thuburia nda to ti hairige ithuĩ tũĩ riko rĩkinyĩte haha mũkamo marama ngũkũ cigaikio kũu thĩinĩ ciothe coka ũgekĩrwo mbembe balance diet no cinjũĩ ndauga nĩgetha gĩakwa gũcokeria ngui ici gũcokeria ngui ici ngatho na ndũgakorwo nĩ waheana ndia ya mũtura ndauga ngui ici no nginya ndĩcicokerie ngatho na nĩ ũcio ndauga rĩu ngagũthũngũcokeria tondũ ici nĩ igũkua ĩguĩre inaina ndũkanathake na heho we reke njethe maratathi ndetha maratathi na marũkũ makũhata gwakwa kana ũguo papa one kambe gũtingĩaga ndamba ndakia kĩratathi ũguo ndona cikĩanjia gũkuhĩrĩria mwaki ndongerera ngũ ndona nyamũ nĩcioka wega ona ngũ nĩcianjia gũka na harĩa ndĩ nĩ ciagũka rĩu mwaki-inĩ nĩcigua hena kaũrugarĩ karanjia gũka pole ndakĩona haha hakĩrĩ hega hakĩrĩ hega agĩũka wega karĩ kamũcemanio ta kamũcemanio na ndatigĩirio ta mwaki harĩa mũkawa-inĩ rĩ he ngui na ĩiguĩte heho enda kũingĩra mũkawa thĩiniĩ ndamenya rĩu ĩno reke ndĩmĩonie harĩa mwaki ũrĩ na kũrĩa ngui iria ingĩ cirĩ mabeste mayo kũrĩa marĩ ĩregeire harĩa ndathiĩ harĩa mũkawa-inĩ nere kwĩraregera hau ndathiĩ ho
Nĩ mũkawa ũyũ wa hĩtũ kũhĩtũkĩra. Kathi ndamenyita ũguo magũrũ ma thutha ndamenyita ma mbere ngĩthiĩ kũmenyuguta harĩa mwaki-inĩ ũguo rĩ. Narĩ hehuka. Narĩ hehuke. Rukanjĩre kamũndũ kaumĩrire hau. Kamũndũ kangathĩtie gaka. Kaba rĩu tũtigane na maũndũ ma ngui. Kĩkĩheo atĩa ngamu kĩrĩa ĩtigane na ũhoro wa heho. Reke tũmenye kĩrĩa kĩ ngathĩti-inĩ. Wathiĩ ũyũ atĩa Thũgũndũ Express wathiĩ ũyũ atĩa. Auga wega ta wega. Barabara ndĩakagwo ta kiugũ. Ĩno nĩ page 1. Barabara ndĩakagwo ta kiugũ. Reke tũrĩkie barabara-i ũgatũria mĩaka igana ũna yathira. No barabara ndĩakagwo ta kiugũ kĩa ng'ombe. Nĩgathĩ gacagua-rĩ kwĩra mwanake ũmwe karatina athiĩte kwĩugithia atĩ barabara nĩ ikarire ĩtarĩ irakwo. Tondũ kiugo no gĩake na thikũ igĩrĩ. Kiugo nĩ thikũ igĩrĩ. No barabara haca kĩwatho ndĩakagwo ta kiugũ. No korwo na mwanake ũyũ-rĩ, ona mwanake ũyũ-rĩ ũngĩthoma harĩa stroke 4 cap 9 barabara maranjirie kũhuria ira. Itinga rĩanjirie kũhuria ira. Iyo rĩanjirie kũhuria iyo. Koguo mũthĩ wa gatatũ athiĩ kũria barabara ĩno-rĩ nĩkĩ mũtaratwakĩra. Acokerio barabara ndĩakagwo ta kiugũ. No wega tondũ nĩkĩambirie-rĩ iconge mbere. Hiũka na thutha wa ngathĩti. Back page. Nĩndĩroka tũmeng'aũre. Ndikwenda gũkaigua mũrebi gũkũ rĩngĩ. Ĩno heo yothe ngũrwe ĩyo njohi nĩ ya ngoma. Kaĩ ngũrwe cinyuaga? Kwĩ ngũrwe cianyuĩte rĩrĩ. Kwĩ ngũrwe cianyuĩte njohi Eldoret. Cikĩnyita bara ya gũthiĩ rĩrĩ. Ya gũthiĩ na kabengũria. Cianyua. Cikĩoneka thutha wa ikirĩ cikĩoneka ciahĩtũka turũkana. Mweri ũgĩthira ũgĩtuĩka nĩ cioneka Sudan ya rũgongo. Nginya ũmũthĩ itirĩ cioneka rĩngĩ. Cirĩ o maji. Na Herothi cirathi cirĩ o mapiang'ang'a. Mũthuri auga atĩrĩrĩ nĩndĩroka tũmeng'aũre. Kana tũmĩhe ngũrwe. Njohi ĩno nĩ ta ya ngoma. George Natembeya gũita njohi. Gĩcigo gĩtagwo Tembea na Yesu kũrĩa mwena wa Moro. Natembeya. George Natembeya gũita njohi. Gĩcigo gĩtagwo Tembea na Yesu kũrĩa mwena wa Moro.